maybe ore turathitu gicemanagie mwako tathirite ni tugucoka kuria muri tondu no nginya tumuthikiririe tumwire riu ni twathura forum imwe na tuiguithanirie ni iriku tondu no nginya tukorwo na one dominant party in the mountain and diaspora ikamba gwi ciama nyingi no waipa ni etoretie ni twanyitanira kuria nyanza gwi ciama nyingi no DM ni yo ikite atia itoretie ndigutinda ngibeana example ingi no na northeastern ni marafomire kao muthenya ungi na ni kugatoririe na ku koguo ndirauga atiriri tutiri acerere this is the time twibange o riu mabinda matene katia na andu aria urathi kwariria umaririo uguo turaria umere atiriri ugiuka ka mwene ndukorie tigiti ugiuka ka mwene ndukorie lunch tondu we ona utena binya umite o mwico uria ungi wa kugayana na Uasin Gishu ugiuka na Ikuru ndwi mundu wita waku ndwi mundu witagia tigiti andu metagia tigiti tondu areciria ti bata wake athi gwika atia nikio twauga kuingira siasa utena undu witikitie kana msimamo nitagwitua wi wa kanitha na ndwi na witikio na umwe nitwanyitanira akorwo witikio waku ti ati siasa ni eguthondeka Kenya umenyage we ndungikorwo wi wa kamwene kuna tubujie kamwene ingire andu ndonaga bindi ya mautipa twi DP tutongoretio ni mutigaire mugathe mwai wa Kibaki andu maingirite kiama na ngoro ciao ndwi nake Kibaki atwonetie ati DP ni from the heart to the world ndirikanaga discipline iria yari kuu tondu ni ndingirire siasa ndathukona DP 92 twetana mucemanio guti mundu wetagia tigiti ungianengerire mukiama mbeca atware kundu eguciikinyia o uria munengerire umuthi uyu no utume andu eri kana athatu things have changed ngauga atiriri rekei kuga rui rucoke mukaro nitucoke kwi maundu maria our values maundu aria twitikitie na maundu aria twitikitie ona me thiini wa katiba tathi uthome article 10 wone na ndireciria gwi kabira itetikitie ona aria mathiaga makiia ng'ombe metikitie ni ng'ombe ciao ciorire mathii kugira magira matiitikiritie your neighbor na no wa kabira yaku arugire ciaku maciituaga ni ciao na ungigeria guthi kwa mundu uria ungi ni ukurumwa kara nitwanyitanira so let's go back tucoke kwi values kana maundu aria twetikitie nayo niyo kamwene ya biu twi na maundu maingi tungiaria ngwenda kwamba gucokeria kumucokeria ngatho cia mwanya mwi na Ikuru ni inyui kaunti ya mbere ya gufomu kamwene chapter congratulations na to chapter murafomire